Esther Wavinya wa mĩaka 32 ũrĩa ũrarĩ na wathe wa magũrũ acemanire na gĩkuũ gĩake gwake nyũmba kũrĩa atharĩkĩirwo akĩnyitwo kĩa hinya na kũragwo. Arĩ a nyina ũmwe no gũcakaya maracakaya na ruo rũingĩ. Alikufa kwa mateso nyingi sana. Nahuzunika sana na kifo cha dadangu. Nilikuwa nampenda sana sana tena sana. Kũringana na arata na andũ a nyũmba yake, Wavinya agire kuma mũthenya wa Jumatatũ, makĩmwetha akĩaga biũ na wakerĩ makĩbunja nyũmba yake. Nikakuja kuangalia kwa nini hakuchukua simu yangu, nikamkuta amelala kwa kitanda, nikachunguza kwa mlango, tukamwona amelazwa kwa kitanda. Watu walistuka kuingia ndani na mimi ndiye niliingia, nikaona dada yangu amelazwa hapo kwa kitanda, ameuliwa, ametendewa kinyama sijawahi ona. Arata a Wavinya maugĩte mũtumia ũcio ararĩ na ngucanio ya mũgũnda na amwe a andũ arĩa metanĩtio kĩmũciĩ. Huyu anamtisha nitakuua we kiwete, na alikuwa anataka hii shamba yetu yote, hata iko tu hivi hatulimangi. Tuliwacha, brother zangu waliwacha, hata hakuna cha kulima. Alikuwa anataka hii shamba yetu yote. Rĩu mũtumia wa mũrũ wa nyina na imwana ciake ithatũ nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa Wavinya. Gũkũ DCIO wa Machakos Rhoda Kanyi akiuga ũthuthuria nĩ ũgwĩkwo kũmenya kĩrĩa kĩrarĩire Wavinya. Alikuwa mtu anapenda watu, hakuwa na shida yoyote. Sana kuona sister yangu sio kifo ya kawaida, ni kifo ya unyama. Mũtigaire nĩ aratwarirwo mochari ya Machakos Level 5. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri.